Riu tucoke kwa metagwo lesbians na gays. Heka kamuhwa karathi na mbere andu makauga atiri ati ni ndaciaritwo guo ndaciaritwo ndina hormones hormones cia muiretu ndina hormones cia mundurume ucio ni wingoma wanyita wangikorwo waciaritwo either with transgender wina sex igire icio cieko mundu ni athia thibitari cigatuika reformed either wakorwo ugathondekwo kimwe gikaruta kimwe wanyita no ni hari muhunjia njui murata wakwa ena both na ni aciaraga na ni akagate enda guthi mwena uyu nginya nena kanitha ahuthagira igiri nena kanitha hatacia ni murata wakwa ni ndimui acio ahuthagira icio the cieri ni active tondu na ciana igiri no ni mundurume bado ni aciarite niguo mundu aciarite na mundu ungi ciana nake ni aciarite that's another case na case ici ciokire tene itiari kuo ni gukairokire ni undu wa maundu ma ta riu wona ugithione kwe mbambire twahanda wakora he mbembe ni kurite uguo gacoke gakorera kibebe kingi ikarite uguo kana kibebe kingi na kimutu kia buraki ni maundu ma genetics na genetics yukite ni undu wa lifestyle ya twi nayo but gukoma na mundurume we nomo kuruta thirwari uguo hakumaguta na guku we nomo we na muto mwega na nduri na maundu macio murauga ati hormone na ki that is wrong ucio ni undu watumire Sodom na Gomora cinwo ucio ni ugoma iyo niyo strategy ya ngoma ya kunina mundurume na kunina mundu muka kuma hingo ya mugunda-ini wa Eden ri kiria ngoma ageririe muno tondu Ngai ni maugire reke tumbe mundu hiana ta ithuĩ na Ngai na andu aria mari nao ri kana arekera mari nao ri na makiumba mundurume na mutumia uhiana ta ki ta Ngai Ngai agicoka kira andu acio atiriri maikarage mugunda wa Eden mariage na manyuage no hari kindu makanirio makiro giki mutigane na kiatia mutikanarie no kuri anake marauga atiriri kana iritu ati maraingira thiini wa no the Gaysim na Lesbianism ni undu wa heartbreak desperation maruta macio na mathina riu abungiare bekanyambe ndikie riu haha mugunda-ini uyu wa Eden ri mugunda wa Eden ri niho maundu maya mothe urona mokite niho maumire tondu mutumia na muthuri uyu ri ngoma ni okire akiingira mugunda ucio agikora mutumia ucio akimwira haha ni muhingicagu wanyita akirwa ithia itunda riri no riu itunda riu ungirikira thiini muno ni ukomenya ni itunda ririku tondu riria marikirie gwika uguo ri mutumia uyu ambire gukoma na ngoma nikio wonaga hena mundu witagwo Kaini tondu ari ruka rwa ngoma tondu niho mutumia amenyeire muri o handu hariku agithia agikora muthuri Adamu akimwira haha ri hena kindu muthuri agikatia nake akigwa hena ni hagira muno no igwa nikio kiuria atiriri riria Ngai amorire mweku makimwira twina guku kianda twihithite niki twijaga amoririo atia no ramwirire mwijaga niki giatumire no haha monire mationire kundu kungi ni ngoma tondu endaga kuma expose riu maundu maya ma heartbreak ri na gukorwo ati no desperation ri uguo iyo niyo yari initial plan ya ngoma ni gugwikira desperation lesbianism kana Gaysim is an act of desperation ni plan ni agenda ya thondekirwo kundu gwetagwo Abuja ya video hingo iria waiguire Geneva Declaration ria atumia merirwo maje tuiganane na atumia tondu yari strategy ya kunina mugikuyu riu strategy ino nigetha ingirie kindu gitagwo Gaysim ri ni ku reduce tondu ni urona twitagwo tyranny of numbers how do we contain these people ni gwikirio maikirio dawa na turamba turaikirio njohi Gaysim irokire thutha twambire gwikirio dawa na njohi ici cia ibango arumi othe mararemano na atumia ao ko niki urauga riu niki andu maingirite thiini wa njohi njohi ni kureho yarehirwo njohi ira twendagirio central tio yendagio county iria ingi yendagio ina chemical mundurume akorwo ndaronia wanyita akaga hinya wa uciari aga hinya wa uciari ri ndegukoma na mutumia riu itura riothe riagituika andu methe matina koma na atumia ri atumia mena option iriku makenderio idea ya pornographic makona atumia aria angi uria mekaga
magacoka waikũrũkia Nyeri tondũ nĩ wathiĩ Nyeri kwĩ nduka ũgũkora cirendia mĩtĩ ya plastic. Nĩwanyita? Mĩtĩ ya plastic? Ti mĩtĩ ya kũhanda. na to vibrator. Nĩwanyita? Rĩu mũtumia rĩ mathi mkamweretho rĩ mũtumia ũrĩa ũreka ũguo athiaga gwĩka introduction kũrĩ atumia arĩa angĩ. Niĩ rĩu nditindaga ngĩgiĩka, ndĩndagũrire ka vibrator. Ka vibrator kau kena kĩ? Nĩ mũndũ athiaga akagũra size ya kĩrĩa arenda kana kĩrĩa eriragĩria. Nĩwanyita? Rĩu ahũthĩra ka vibrator kau gakamũiganĩria. Nĩwanyita? Nĩoranwo na mũndũrũme. Hau nĩho lesbianism yũkagĩra kahore ga crop in. Tondũ rĩu mũkwena we mũtumia na mũtumia ũyũ ũngĩ mũgakohererio harĩ ũndũ karohererio mũgathi mũgeka kĩndũ kĩrĩkũ mũgeka ũndũ ũcio mũgacoka mũkongana mũgakenania. Rĩu ũndũ ũcio ũgatuĩka sank. Ũkona rĩu ndũkwenda stress ya mũndũrũ. Nake mũndũrũme rĩ tondũ ndarĩ na mũndũ mũka wa gũkoma nake rĩ nake akanyitwo nĩ mũndũrũme ũrĩa ũngĩ akĩrwo hena mbeca tondũ nĩ desperate, nĩ wa ndawa cia kũrebia, nĩ wa njohi, akĩrwo rĩu rĩ nĩ ngũkũhe 5,000 wagarũrũka. Mwanake ũyũ akaigua nĩ ararĩhwo mbeca tondũ andũ acio mena mbeca, nĩ kĩama gĩcangĩte mbeca. Nĩkĩo ũraigua nginya kũrĩ na hunjia metĩkĩrĩte gũkomwo nao nĩgetha makĩrwo makanitha matwarithie makari tondũ kanitha-inĩ nĩ mekũhota kũrecruit. Tondũ main objective ya LGBT ni recruit as many people and na make sure agenda ya LGBT ni yetikirika ni yatuika a normal thing. Na andũ acio LGBT matagetaga celebrities, matagetaga aini na andũ ta hunjia na andũ politician marenda gukinyira population na kuovertake andũ arĩa angĩ. It's a plan. Now tugubaitĩtie horo wa lesbianism, gaysim na horo wa nginya wa njoi cibango kũrĩ rũrĩrĩ. Tukurwa na ruo atĩa? Uguo rĩu tureka sensitization kwĩra andũ ũrĩa kũhiana na gũthiĩ ground. Kuma rĩu tarĩki 4th this Sunday ndĩra launch campaign yo kũrĩa Thika Stadium na mũgoka na mwĩroreri ũgoka kĩwanja-inĩ kĩu tũmbanĩre mbara ĩno ta Gĩkũyũ nginya tũ make sure ũndũ ũyũ nĩ wahotomithio nĩ wathira. Ciana citũ twĩna irio cia kũmahe, ciana citũ twĩna kĩrĩra gĩa kũmahe na tũrĩ atongu na inyuĩ itonga ici mwĩna indo mwĩharĩrie rĩu kũruta indo cianyu tũteithie ciana citũ tũhonokie rũrĩrĩ. Tondũ ũtonga ũcio wanyu ũkarĩo nĩ ndũrĩrĩ wĩirima tondũ mũtigagĩkorwo na ciana. Ngwĩciria nĩ wega tũheane namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 239 namba ĩyo hũrĩra tu na watũkũhũrĩra rĩ ndũkahe story nyingĩ, thiĩ straight to the point tondũ nĩ andũ aingĩ marahũra nĩgetha tũhote gũteithia. Na mũno makĩria nĩ ndagwĩta mũcemanio ũcio wa Thika kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thinacara. Nĩ tũgakorwo na aini othe a Gĩkũyũ, mũini wothe wa Mũgĩkũyũ ũtakũnũragwo buti. Na nĩ Jumamothi ĩno. Na nĩ Sunday kuma thaa 4 Thika Stadium, kiwanja gĩa Thika gĩa Stadium. Kũu nĩkuo tũkamamũrĩra magongona ma maũndũ macio tũgĩthiĩ na mbere. Kuma hau nĩ kũingĩra Mũrang'a, kuma hau kũingĩra Nyeri, kũingĩra Karatina, kũikũrũka Kĩrĩnyaga, kaunti ciothe cia Mũgĩkũyũ tũcicil na tũthondeke program ya Mũgĩkũyũ. Tuge kuma rĩu athuri arĩa metagwo athuri maikare thĩ mabangwo, anake mabangwo, airĩtu mabangwo thĩinĩ wa Ngai na tũcenjie maũndũ maitũ. Na inyuĩ mwĩ diaspora na inyuĩ mũtũ support thĩinĩ wa agenda ĩno nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Nĩguo. Haya, thank you mũno mwĩroreri mũthenya mũthenya tũgũkinyia hau. Tũgũthiĩ na mbere tũkĩragia maũndũ maingĩ megiĩ rũrĩrĩ rwitũ na post itũ haha makĩria. Ririkana gũkũ nĩ Wakuria TV na Luciana Creative. Thiĩ na mbere na ngũririkanie ndĩ haha katase ya Monarch Shelters Limited arĩa marakwenderia mĩgũnda kũrĩa mwena wa Matu na ciringi 150 no ũrĩhe kahora kahora harĩ ũkũrĩa ciringi 60,000. Weka ũguo makĩria
ukigwatira kaburoti gaku kana kamugunda gaku kuria kwa Monarchs Shelters Limited. Na kana tuikarite haha tuli thiini wa iti cithondeketwo wega. Aposta twire hii ni kambuni iriku ina thondekete iti ici. Amona ni hadi igota ngukiriria. Rĩu kambuni ĩyo ĩthondekete ici no nacio mũreta mangĩ acio mũreta ma lesbian nacio mũreta mĩkora oragania andũ a bangi nĩo mathondekete ite ici. Tuna kambuni ĩtagwo Dreams Textiles nĩyo ĩtumaga nguo ta ici njĩkĩrĩte, nĩyo ĩtumaga ite ici na nĩ cia kwendia. No nyita rĩu thiĩ ũrehe customer na wewe wĩ hau ũratwĩrotera ũka ũgũre nĩ gĩtĩ. Mũno ici cithondeketwo nĩ andũ arĩa maratũraga njera Kamĩtĩ, nguo ta ici citũmĩtwo nĩ andũ acio, nĩ kĩndũ gĩthaka. Ũkahũra namba ya thimũ na wangĩkorwo ti niĩ ũraria na niĩ ndũgoke ũhũre biacara na mũndũ ũngĩ, watunywo wĩ wika ndũgatũrehere pang'ang'a ciaku. Wanyita tondũ rĩu andũ nĩ mekuoya namba magakwĩra niĩ ndutaga wĩra na Dreams Textile, ni ũhũrĩre wambe wĩigue niĩ nĩ ngũkũnengera mũndũ ũrĩa mũkũdeal nake, tondũ rĩu mĩkora nĩ yakĩihũrire gũkũ. Wanyita tũrĩ anĩme maihũrĩte gũkũ, rĩu mona namba ta ĩyo rĩ nĩ mekwanjia gwĩka atĩa, nĩ mekwanjia kwĩra andũ niĩ nĩ ngoragwo na anake acio, niĩ nĩ ngoragwo na andũ acio. Ũndũ ũcio nĩ tũ avoid. Hũrĩra thimũ, nĩkĩo ndaheana namba yakwa ya thimũ nĩgetha ngũhe direction. Thank you.